wakariwe ukitubwo duka ni uri aseji ni ndingihota kuri aseji na nikiri uraria ugucetie tamuko wa mburi stana ndakurire hende mutungatiri tondie kuhitaniro tiga ndarigio muno ni andu akwa na thuria kanitha ndakinyita andu ngona ni ngwika ati ni ukura kanitha no tiga waruma na kuu tigoruma ndigirima andu angai no riu ri tathikiriria no na kwanja ni hindi ya kafyu kanitha ndi na andu aingi turathoma turi andu maiganona no mutungatiri bado ri bado no araririe wa na andu mutungatiri witu ni kwende hugire muno kurumaga andu anene na kumonia tari andu awana muno no ararumire nini ndakora atiriri araragi horo wa riri wa yuthi no ra mundu aginu kwe responsible ni kuga atiriri no wihote kuikira tundu twakwena no wihokero nginya tundu araheana horo wa example na mutumia ungi hau arigo ki one njui hura araheana horo example ya mwanake ungi hau na nginya muthuri ungi na nginya ni mukuru kungira kamuthoma na andu akuru tigo kora ati ugwete mundu ni guka muno no ndako ena miaka mingi gikungira riu ni ndiuka ni kuraroria ona ta ndicucu kana niki tondu handu hoige ona ni ndi njui hure ri onigire ihi tau na mundu ta kabura haria tutingimireke maundu ma yuthi urona magitana muthuri wake to makacoka kwa no ekombere handu kanyumba na njeka biacara tondu kabura nigo ndiroiga ti njui hure kira ni kigogo kihure kendo yaguo kuigo ndamuri mutungatiri wajira uguo niki ajona ndahitia ekoge ni kuga ndi vocha hure tevocha ati ni ndigehana example na niete takiria ati ta njui toni ndona kanendete cumbe muno ngana igata korogoto atanga ndetaga miji temiji twari handu ngiuga atiriri ni ndi miji twari natumia ndiwe igwirie kumutungatĩria akĩhĩtũka nuga aje kuga ndaigua kuga we miji we no ageni gwĩtwo mbembe kana njahi kamutungatĩri ũcio nĩ kĩendete kũingĩrĩra andũ ũguo ndathire ofici yake twari kĩndamwĩra atiriri kuma ũmũthĩ oko ndukwa tuhitani nawe ndukanaheana example nanie heanaga example na mutumia kana andu angi no timie tondu heana example na andu arege example njega wakinya hari ni ukanuma no ti wega we ndamwira tigana nanie biũ oko ndikwenda kwanja ndire kanitha mahinda ma pandemic akiri uru ndamwira twarikane atiriri riu ri oko ndukatuhitani nawe na tuma no kiriu ndukanagwetwo no kihunjia ona ndukanandore uramwira ũguo ndikora na kandora nie ndikora handu tukukuruhana nake nie niki amenyete kunu mundu cote ni muhunjia ahunjia magino kuruma shiriki ni uru